Ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũngĩona ũhurũko atĩa thĩinĩ wa Ngai. Ngai etaga ciana ciake nĩgetha igĩe na ũhurũko, no nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga magatũma twage ũhurũko ũcio, tũkamiss ũhurũko wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũngĩona ũhurũko ũcio atĩa, ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria kuma mũthenya wa Monday kinya igana ũmũthĩ, noguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩaria. Nĩ tuonire ũndũ wa mbere ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka atĩ tũtikanerirĩrie kĩndũ kĩngĩ makĩria ũrĩa tũngĩrirĩria Ngai. Tũmenye atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũiganĩria, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũhe thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta ũrĩa Ngai angĩtũiganĩria na atũhe thayũ. Ũguo tũtikanerirĩria kĩndũ kĩngĩ makĩria ũrĩa tũngĩrirĩria Ngai. Ũcio warĩ ũrutani wa mũthenya wa mbere. Ira naguo nĩ tũronire atĩ nĩ wega tũgakinya handũ waremwo ũkaiga nĩ waremwo, ciaigana nĩ ciaigana. Ndũgatũre wagĩtwo nĩ thayũ, ndũgatũre ũtangĩkĩte tondũ nĩ wageririe gũcenjia ũndũ mũna na ũkĩremwo. Nĩ wageririe kũrũnga mĩtũrĩre ya ciana ciaku na waremirwo. Nĩ wageririe gũteithia brother yaku na sister yaku matigane na njohi, matigane na dragi, matigane na mĩtũrĩre ĩmwe maratũra, nĩ waremirwo. Ũtũraga wĩ burden, ndũrĩ wagĩa na ũhurũko thĩinĩ waku tondũ nĩ wageririe na ũkĩremwo. Saũlũ wageririe project yake yetagwo nĩ Samueli wageririe project yake yetagwo Saũlũ na akĩremwo. Saũlũ akĩbĩrwo, akinya Ngai akiuga ndikwenda ũhoro wake rĩngĩ, na akĩra Samuel tiga kũmũrĩrĩra rĩngĩ. My brother, my sister, tiga ũtũrorĩraga. Nĩ wageririe, appreciate we mũndũ, gĩa na ũhurũke na uge atĩ ũyũ ti wakwa, ũyũ nĩ wa Ngai, mũnege Ngai, and then you move on. Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenye atĩ ti maũndũ mothe tũngĩmenya, ti maũndũ mothe tũngĩmenya. Nĩ ndĩramenya nĩ tũkenaga twa understand maũndũ, ona mũndũ no eke kĩũndũ mwĩre ta ndaririe wiki ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ human beings tũrĩ curious, nĩ twendaga understanding. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, ona tũkĩendaga ku understand maũndũ ti maũndũ mothe tũngĩtaũkĩrwo ũrĩa makoragwo mahana. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩhanĩkaga na no marĩtũkĩraga kĩ, nĩ marĩtũkĩraga hinya, nĩ marĩtũkĩraga ũmenyo, tũtingĩhota ku understand marahanĩka nĩ ũndũ wa kĩ. Ndũngĩhota ku understand nĩkĩ kĩratũmire mũndũ ũcio akue, nĩkĩ ũyũ arakuire, kũragĩa na accident ũyũ arakuo aratũra. Macio nĩ maũndũ ũtangĩhota ku understand. Mwathani nĩkĩ gwokire corona, andũ amwe monekaga mena hinya magĩthiĩ na arĩa wiki magĩtũra. There are things you will never understand. He maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtangĩ understand, na rĩrĩa wageria ku understand maũndũ macio no thayũ ũrĩũragwo nĩguo. Ndũngĩhota ku understand nĩkĩ gĩatũma ũtongoria mũna oke thĩinĩ wa wathani na ũrĩa ũronaga atarĩ mwega ahotwo. Ti maũndũ mothe ũngĩ understand. Nĩ wega ũgakinya handũ ũkaiga I don't know. Ti maũndũ mothe ũngĩhota ku understand. Ndũngĩhota ku understand nĩkĩ kĩratũmire mwana ũyũ ahĩtũke o aragwa, warathiĩ cukuru ĩno no ndanathiĩ. Ndũngĩhota ku understand. Ti maũndũ mothe ma mũtũrĩre. My brother, my sister, ũngĩ understand. Ũyũ arahona, ũyũ ndanahona. Ndũngĩhota ku understand. No ageria ku understand maũndũ ma mũtũrĩre wa riũa, ndũngĩmenya. Mwana arakua, mũndũ mũkũrũ aratũra. Ndũngĩhota ku understand. Ti maũndũ mothe ũngĩhota ku understand. Ũririkanaga mũndũ etagwo Ezekieli, no ithomere kahinda gaku. Ezekieli 37 mũraini wa gatatũ rĩrĩa ũririo nĩ Ngai. Ezekieli, mahĩndĩ maya momĩte ũũ no matũre muoyo. Ezekieli acũthĩrĩria mahĩndĩ marĩa akona gũkũ nĩ kũgũrũ, kũrĩa nĩ mũtwe, kũrĩa nĩ guoko. Kĩra Ngai ndiũĩ, we nowe wiki ũĩ, niĩ ndiũĩ, reke ngwĩre. Nĩ gũkoragwo na freedom, nĩ gũkoragwo na ũhurũko tũgĩaga naguo rĩrĩa tũ understand. Ti maũndũ mothe tũngĩmenya. Mwathani ndiũĩ, niĩ ndiũĩ, na reke ngwĩre Ngai ndakũhĩtũkithagia tondũ nĩ wamenya. Maita maingĩ Ngai nĩ akenaga wamwĩra ndũĩ tondũ nĩ agũtaragĩria. No menya nĩ kũrĩ imenyi mendaga kũmenya maũndũ mothe, mendaga kũmenya maũndũ mothe gwathiĩ gwĩkwo. Aca, nĩ gũkoragwo arĩ wega sometimes kuga niĩ ndiũĩ, Mwathani niĩ ndiũĩ, reke Ngai akũrute. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa kũrĩa gũcokerithia maathani, na nĩ rĩtagwo Deuteronomy 29, Deuteronomy 29, gũcokerithia maathani 29. Maũndũ maugaga atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, maũndũ ma hitho nĩ ma Jehova,
Ngai witũ no maũndũ marĩa maguũrie nĩ maitũ na ciana citũ nginya tene nĩguo tũrũmagĩrĩre ciugo ciothe cia watho wa Ngai. Maũndũ marĩa maguũrie nĩ maitũ no marĩa tũtoĩ mau nĩ ma Ngai, na tũtikũgeria gũtuĩka Ngai atĩ tũmenye maũndũ marĩa tũtoĩ. Nĩ wega tũiganĩre thĩinĩ wa marĩa tũmenyete, marĩa ũtoĩ tigana namo. Nĩ ũkwaga ũhurũko wageria ku understand maũndũ marĩa ũtoĩ. Mwathani mũtongoria waku arahota, we arahota ndũngĩ understand ti maũndũ mothe ũngĩenda. Angĩkorwo nĩũrenda ũhurũko thĩinĩ wa Ngai, just wemenya Ngai in control na maũndũ mothe. Nĩonaga kĩambĩrĩria, nĩonaga mũico rũgamĩte kĩambĩrĩria. In control ti maũndũ mothe ũngĩ understand. Ndũkagerie kũhĩmbĩria maũndũ mothe, ndũkagerie gũtuĩka kĩmenyi tondũ ti maũndũ mothe ũngĩmenya. Oya moko wĩre Mwathani hau ndiũĩ, Mwathani hau ndiũĩ, ndiramenya nĩkĩ no nĩngwĩhokete, nĩndĩramenya mothe ona marĩa itaramenya nĩkũruta wĩra kwa wega nĩ ũndũ wakwa. Na rĩkorwo twagĩa na ũhurũko thĩinĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa kũadmit ti maũndũ mothe tũĩ, ti maũndũ mothe tũngĩmenya na ti maũndũ mothe tũngĩhota. Amen. Reke tũhoe. Ndagũcokeria ngatho itũ Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarithia na gũtũmĩria kiugo gĩaku, watũririkania atĩ maũndũ mothe tũngĩmenya. Kũrĩ maũndũ marĩa hanekaga mũhuro wa riũa tũkageria kũma-understand na tũkaremwo Mwathani. No twage kũ-understand nĩkĩ andũ twendete matũtigaga, nĩkĩ kũgega na mũtino magakua amwe magatũra, nĩkĩ gĩtũmaga atongoria oru moke na rĩega makaga kuoya ũtongoria. Mwathani he maũndũ maingĩ mũno mangĩtũ-stress tũngĩgeria kũ-understand. No mũthĩ nĩtũrenda kuga tũtingĩhota, nĩtũrenda gũkinya mũico witũ. Gũtirĩ ũndũ tũĩ, ithuĩ tũhe atĩ we wĩ gĩtĩ-inĩ, we nĩ ũrathamaka na maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa nĩ gũtwarĩria tũhe ũhurũko wa kũmenya atĩ you are in control ona maũndũ-inĩ maya tũtoĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani, we ũrarora kuma YouTube kana kuma Facebook, we ũrashare message ĩno tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ wa comment ciaku, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ti maũndũ mothe ndugu yaku na dada yaku tũngĩmenya, no Ngai nĩ amoĩ. Rathimwo nĩ Ngai no tindie thayũ, wĩ kĩrathimo. Asante sana. Thank you mũno.